Jomo usikose. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburo kwa nyadarwa Orerorera Kameme TV. Thita cia miaraho ni muthenya uyu wa tariki 1 mweri wa kenda mwaka wa 2023 riu ni tureketie kuingira thiini wa gicunje kia muthia kia mwaka ni mwihoko wakwa ati nginyagia hau tukinyetie ni uthiereirio ro wega thiini wa muthenya uyu wa Friday tukiambiriria kuingira thiini wa weekend ni ndoka haha ni undu wa Ndurumeni Matuuraini niguo tukorwo tukihungura thiini wa county citiganite tukorwo tukirumanira na maundu uria marahanika tukiaraniria na andiki itwa mohoro aria mari thiini wa county citiganite magitumenyithia uria na riria maundu marahanika ni tukorwo tukirumana na maundu matiganite na maria marakihanika na thiini wa maundu-ini ma gibururi uhoro wigie miario iria ikoretwo riu igithie na mbere kuria mwena wa Bomas no iragithie na mbere ni tukorwo tukigeria kuona ni ate maundu makihana mwena ucio no ria magukorwo makiyumiria gukira na mihang'o ingi iria iragithie na mbere guko bururi-ini mwiroreri wa Kameme TV macio nimo matuma tukorwo twi haha thiini wa tabarira ino na ngage kunyita ugeni na gitio kiingi muno ngage kuria witikire tutwarane hamwe na no ugitwaririe kugerera rurenda rwitu rwa Facebook ni ruo Kameme TV Kenya niguo tukorwo tukimenya nawe woni waku maundu mahana atia hari uri reke twambiririe tabarira ino ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri tuthie kuria county-ini ya Naikuru kamiteria irongania maoni hari ucenjia wa matonyo kana uniform cia maabitha a borithi no ithiete na mbere na mihang'o ino umuthi makigena county-ini ya Naikuru kugania maoni kuma kuri maabitha a borithi county-ini ino o hamwe na muingi na riu tukunyitana na mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki uria urarumanira na mihang'o iria iratabanio ni kamite ino county-ini ya Naikuru angiko ni urakijigua wa Njeri gukinyeria riu kuri na maonio mothe hihi makiheanitwo megie kana maabitha borithi mathio na mbere na gwikira nguo iria makire nacio kana hihi macenjerio na angiko ni cigugicenjio cicenjio cikaire atia Theke muno noguo wagikorwo ukiuga tukiri thiini wa wabici nene headquarters ya maabitha borithi thiini wa mucii munene wa Naikuru kuria mihang'o ya guka voting kana gucagura uniform itiganite hihi kuri maabitha a borithi magithie na mbere na gukorwo magika voting hihi makionania uhoro wa voting kana uria uniform ici cigukorwo cigithie hihi kuringana na uria kurakioneka ni uniform mithemba ina iria maabitha ya borithi hamwe na muingi makoretwo makinengerwo nigetha mathie na mbere na kurwo magicagura hihi riri itanya taria deputy president ni aikorirwo agikira maabitha ya borithi ati hihi aikorwo akioya wathani ni gukorwo akimacenjeria uniform ici itagute kahinda reke tukukiorwo tukinyitanira na Peter Ndungu uria ugikoragwo wakorwo agitabania hihi mihang'o ino ya gucagura uniform ici agitwire hihi mihang'o ino ya githia atia na mbere na hihi kana ni uniform iriku maabitha ya na muingi maikora magicagura labda utaanza na jina lako mkubwa na utaambia labda hii activity inaendelea kivipi na mnaonelea kuhusu nini kubadilisha kwa hizi uniforms? Asante, jina langu ni Peter Ndungu, Director of Logistics, Kenya Police Service. Tuko hapa leo Nakuru tukiwa tunashiriki kwa public participation sababu tumekuwa na nia ya kubadilisha uniform naitwa general duty uniform ama working dress, na hiyo ilikuwa ni moja ya ile serikali inaongoza na His Excellency the President and Commander in Chief ambaye atuahidi ataangalia. Kwa hivyo tuko hapa tukifanya hiyo juhudi ya kushirikiana na ofisa wetu wa huu mkoa wa Rift Valley kutoka kaunti zote za Rift Valley wako hapa
Tulianzia Nairobi, tukaenda Nyeri, jana tukakuwa College, National Police College Kigajo, na leo tuko hapa. Inaendelea vizuri, hata nyinyi mmeshuhudia. Kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni yake, na pia mmeshuhudia wakifanya uchaguzi wao ya ile mtu anapendelea. Hiyo maoni yote itachukuliwa, itajumuishwa na wengine, alafu tutaona askari wetu ni kitu gani wanataka. Asante. Labda mnanuia kubadilisha hizi uniforms kwa muda upi kutoka sasa? Yetu tukimaliza hii kazi, nafikiri hata kwa maoni yenu mnaona hii serikali ni ya kufanya kazi, si ya kuzembea. Kwa hivyo hii kitu itafanyika haraka sana. Baada ya kuchukua maoni, hiyo ndio imezuia tu. Kwa hivyo tunaamini itabadilika karibuni sana, hivi karibuni, sababu tuko bioni na lazima tufanye kazi. Na pia serikali pia serikali ingetaka uniform kulingana na vile askari alipromisiwa afanywe hivyo na apewe uniform pia. Kwa hivyo itakuwa ni haraka sana. Labda apart from mambo ya uniform, labda mnanuia kuongelea kuhusu mambo mengine yanayoathiri maafisa wa polisi hapa Kenya? Leo tuko kwa maneno ya uniform peke yake. Terms of reference ya kazi yetu ni ya uniform peke yake. Kwa hivyo hata mmesikia hatujakubali tutolewe maoni mengine kado na ile tunafanya leo, na ndio tumekuwa tufanya hata mahali tumetoka. No ikorwo kigwira macio nimo mamwe ma maundu maria magithi na mbere gukorwo makihanika thiini wa nyumba ino. Maabitha borithi hihi muhuri wa kwambisha no ikorwo agikuonia kwina maabitha borithi matiganete kuma gitaru kia Rift Valley mokite magaikara guku nigetha makiheane mawoni mao megemainie na mithemba ina ya uniform area makoretwo makinegerwo, na to uguo waikorwo kiuga Peter Ndungu akiuga ne twaikorwo tukiona na hihi ni kuri aria magicagura uniform mithemba etigana, na hihi uguo maikoro makiuga ni megugitwara mawoni maya mao mbere, na niguo maabitha aya ma borithi maikorwo magicenjerio uniform ciao. Reke gucokeria mwana riakwa ni Wanjari wa Kariuki kuma county ya Nakuru. 128 sorry. Nĩ ngatho mũno Wanjari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa rĩu maoni macio maragĩthiĩ na mbere na kũheana megemainie na ũhoro wa uniform, na kaingĩ no tũkĩendaga kũririkania mũingĩ na Kenya atĩ nĩ wega rĩrĩa kwaheanwo kanya ka andũ kũheana mawoni, andũ magakĩyumĩria nĩguo hihi gũtigana gĩkorwo na nderetu thutha-inĩ ya andũ amwe kuonania ta hihi matanaiganĩra na ũrĩa itua rĩagĩcoka gũkinyanĩrio kũringana na ũrĩa mawoni makĩheanirwo. Nĩ tũkwĩhoka atĩ ona rĩrĩa kanya ga gũkĩheanwo thĩinĩ wa matũũra mangĩ matiganĩte nĩ atĩ Akenya nĩ magũgĩkorwo makĩyumĩria na kũheana mawoni mao. Na rĩu reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Minista wa motungata kũrĩ mũingĩ na agenda Aisha Jumwa nĩ ekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩa mbere kĩa o mwaka kĩa arũgamĩrĩri anene a ceceni cia Huduma Center gũkũ Nairobi, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana kũu gũkũ bũrũri-inĩ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndereti ya ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ, mamwe mamo arĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya digital na kũhingũra ceceni cia Huduma Center icigo-inĩ mbunge 290 gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ararũmanĩra na ndeto ĩno, na rĩu tũgũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe mĩario kũringana na ũrĩa ĩrakĩyumĩria thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. Minista ũrĩa ũraria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa agenda Aisha Jumwa. Managers wa Huduma Center taifa hili letu la Kenya wamekuwa hapa kama sisi wote tunavyoelewa hudumia katika serikali kualign mikakati yote katika mpango ama na plan ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wamekuwa hapa kufuatilia na kujipanga upya ili tukaweze kualign na kuconform na plan ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais. So nimekuja hapa leo kufunga rasmi warsha hii, na kuna mengi ambayo tumejadiliana, moja ikiwemo mpango wa kuzijenga upya
huduma center katika maeneo bunge 290 katika taifa letu la Kenya, na mwaka huu tumepanga kuanza kujenga kadhaa. Pia vile tumewahusisha wabunge wetu, na hawa tumewahusisha sasa kama wandani ama partners ambao tutaenda kushirikiana pamoja kupitia ule mgao wa National Government Constituency Development Fund pamoja na State Department of Public Service through Huduma Kenya service. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalitilia mkazo, na nataka nishukuru sana CEO pamoja na timu yake yote, kwa sababu tayari wameshaka na wamekuja na plan, wako na drawings, wako na kiwango ile ambayo inahitajika ili tuwe na huduma centers ambazo ni standard katika taifa letu la Kenya na katika constituencies zetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumelitilia mkazo. Huduma Kenya Services ni mradi ambao ulizunduliwa ili kuwa katikati, kuwa sura ya serikali na mwananchi wake. Kwa hivyo kauli mbiu ya rais kuhakikisha ya kwamba all government services zimekuwa katika digital platform, Huduma Center inabakia kuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba na kuafikisha kwamba lengo hili ama maono haya yameweza kufikishwa kwa wananchi ipasavyo, kwa sababu tunakubaliana kwamba sio kila huduma itaweza kufanywa kidijitali, lakini kuna zile ambazo bado zinahitaji uso kwa uso ama mtu kufika katika physical structure ili kupata huduma hiyo. Ndio maana hawa maofisa wote ambao wako hapa pamoja na wale wengine ambao bado wako nyanjani wamekuja kuweka hiyo mikakati ili kuhakikisha ya kwamba zile huduma zote zaidi ya 1500 za serikali zitafikishwa kwa ufasaha na hii timu ambayo iko hapa ambayo inatoka katika maeneo yote ya Kenya. Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba aliyoahidi rais yanafikia mwananchi na yanatimizwa kwa wakati, na hii timu hiyo ndio kazi yake. Kwanza nataka kusema ya kwamba nimesema ya kwamba tutaenda kulobi kupata fedha zaidi kutoka kwa serikali, kwa sababu ili huduma zifike mashinani kabisa lazima hawa managers pamoja na officers wao waweze kuwezeshwa, ili ule mpango wa huduma mashinani outreach ukaweze kufanyika kwa ufasaha, na lazima wawezeshwe kwa sababu kuna wengine hawana. Ucio ni minister wa gender niwe uratareria mamwe ma maundu maria thirikari gibangite gukorwo igitafania uhoro-ini wigie maundu ma Huduma Center kuria kaunti-ini ya Mombasa, na ningi ona guku bururi-ini akiuga ati thirikari iri na mubango wa gukorwo igiaka ceceni cia Huduma Center hari icigo ciothe cia ubunge 290 kenda niguo gutigirira ati akenya othe ni magikinyirwo ni utungata uyu na njira iria ikiagiriire hatari na mihenga miingi, ona gutuika ni arakiuga ati gukiriwa na motungata mamwe maria marigibataraga ati mundu agagikorwo ati ni araheo utungata na njira ya imwe kwa imwe hatari uhoro wa gukihuthira mitambo, na tugukiona ule maundu macio magugithie na mbere makiyumiragia uria mahinda maragithire keru tombe tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia na banene ya andu akuru aria mekinyetie kana makinyetie miaka 70 hamwe na aria mari na mawathe moganite kiharo-ini gia Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwandikithio mubango-ini wa kwamukira kigina giki. Rugano ru ni ruigie kaunti ya Kirinyaga, reke ngoro ngikunegeria rugano ruigie kaunti ya Laikipia niguo tukorwo tukinyitana na mwandiki witũ Paul Mwaniki, na ni ati aikari makiria ma 30,000 kuma mwena wa Makurian gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya rugongo ni magunikite na mai matheru micini yao tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kambuni ya mai ya Nanyuki na Wasco. Aikari aya
makoretwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona mehokaga maĩ ma mĩtaro. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki ũrĩa ũratũmenyithia nĩ atĩa rĩu maũndũ marakĩhanĩka mwena ũyũ nĩguo kweheria ũgwati ũyũ wa mĩrimũ ĩno. Paul, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie tabarĩra cia maĩ ũrĩa cithiĩrĩire mwena ũcio wa Nanyuki. Njiri-inĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Na mũthenya wa ũmũthĩ twambĩte kambĩ gũkũ thĩinĩ wa Laikipia ya rũgongo, nĩ mĩena ĩmwe ya thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ riũa inene, no andũ aya marĩ na gĩkeno kuona atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ makoretwo mareheirwo maĩ ma kũnyua hakuhĩ nao, na mũno makĩria na njũĩ nyingĩ nĩ ihũĩte. Tũkĩrora njũĩ iria cikoragwo ci mwena ũyũ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya nĩ ikoretwo ikĩhũa, no aikari a gũkũ nĩ makoretwo makĩnyua maĩ marĩa makoretwo makĩreherwo nĩ thirikari ya kaunti ĩkĩnyitanĩra na bengi ya thĩ kana nĩyo twĩtaga World Bank, na tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra kuona atĩ mahiũ mao maingĩ marĩa makoretwo makatarĩ na maĩ kahinda-inĩ gaka mena maĩ matheru ma kũnyua. Tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ twĩ itangi-inĩ rĩa Roroku. Karibu sana, simama mzee, tueleze labda hapo mbeleni, hapo awamu ya kwanza mlikuwa na shida zipi za maji, mmesaidikaje kutokana na hii maji ambayo saa hii inaangaliwa na kampuni ya Nawasco? Karibia tu kidogo, tuanze na jina yako, hii nitakushikia. Okay, asante sana. Napenda kusema jina yangu naitwa Francis Maskonde. Mimi kenye naweza sema kuhusu hii maji naelewa tangu mwanzo, tangu yaanze, kabla weko hata itanki hapa na kuwekwa nilikuwa najua. So naweza sema ile kitu iko nayo ukweli kabisa. Tulikuwa na shida kubwa ya maji sana. Hata ukiangalia area unaona kuna maji yenye imetoka kwa milima, tuseme maji ndio yaweze kutiririka, hakuna. Ile maji tulikuwa tunategemea samani ni ile maji ya mvua ya season. Kisha na kwa tabu mingi. Lakini hapo awali tulikuwa tunateremka kushota maji, lakini sasa hivi unaona tunapanda juu ya milima, ambaye tunaweza shukuru sana Mungu juu miaka yetu yote ilikuwa kuteremka Laga, sasa ni kupanda milima kushota maji juu ya milima. Na hiyo nasema juu ya milima juu hata sasa hivi tuko juu ya tangi, tuko juu ya milima na maji imetoka juu ya milima juu ya serikali. So shukrani yangu sana, nashukuru serikali ya kaunti ya Laikipia yenye imeanziwa na serikali iliyopita na serikali iliyoko bado natushikilia. Tunaona maji yetu ikiwa sawa, hata sasa ukiangalia tanki kubwa iko maji imejaa. Sisi tunakunyia hapa. Watu wetu wote wanakunyia hapa. Maji tumepeleka manyumbani kiasi, angawa si yote. So naanza shukuru. Kwa mimi naanza shukuru anything. Naona tu naomba bado serikali anatushikilie kwa hiyo muda mwingine. Asante. Maige atumia neo bakoragwo magithĩnĩka mũno nĩ maĩ. Na karibu mama, tueleze labda nyinyi ndio huwa mnasumbuka sana wakati mnatafuta maji. Tueleze manufaa ambayo mmepata kutokana na hii maji ambayo mmeletewa karibu na manyumbani mwenu. Tukaribie kidogo. Tuanze kwa jina lako. Asante. Mimi naitwa Esther Maskonte, mimi ni mkaaji wa hapa. Sisi kwanza sana ni shukrani tunarudisha kwa serikali yetu, kwa sababu hapa tulikuwa tunaumia sana kama wamama. Na unajua mama akiumia hata msichana anaumia. Kutoka tupata hii maji, wasichana walikuwa wanatoka shule kabla hii maji, unaenda mbali kwa madam, sijui hata 8 mito tunakauka. Sasa walikuwa wanaenda kwa damu na wanawalk kilomita mingi sana. Sasa hiyo ilikuwa ina affect hata kimasomo. Juu mtoto akitoka haizi hata fanya kazi ya jioni. Ameshoka na hiyo distance ameenda, performance shule ilikuwa chini sana. Lakini tunashukuru kwa serikali, juu tunaona hata improvement kwa watoto wetu wasichana sasa. Kwa sababu sasa maji imetukaribia. Na tunaomba hata zaidi serikali hakikisha imetufikishia hii maji manyumbani. Itakuwa tena ni ya msaada sana. Zamani tulikuwa tunaumia sana walk long distance kutafuta maji. Kuna wakati imefika kwa hii kiangazi ya mwaka 4 hata madamu yenyewe ilikauka. Lakini tukasema asante Mungu, hii maji ilikuwa imefika. Tukapata kusaidika. Sasa ukiangalia hii maboma iko karibu na hii tank. Watu wameanza kujikakamua, wanapanda sukuma, wanashota maji, wanamwagilia, utapata tu maharagwe. Kwa hivyo inaonekana hii maji kiingia manyumbani. Hii Laikipia North, hii kwanza sehemu ya chumvi itakuwa na mabadiliko mingi sana. Baada ya mwaka 3 tukipata hiyo maji, tutakuwa tunajitegemea hata kishakura, si kwenda kununua yenye inatoka Meru. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali yetu ya Laikipia. Okay. Asante sana. Tuweze kuongea na mtu wa mwisho hapa mzee. Karibu mzee, tueleze labda sasa tunaona kama kwamba hii maji imeweza kufika katika manyumbani mwenu ama karibu na nyinyi. Mnaona kama serikali ikiwaachilia sasa mnaweza jisimamia? Oguo nĩguo kũhana kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, mwandĩki witũ hau Paul Mwanĩki agĩthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na aikari mwena ũcio ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma maĩ marĩa makoretwo makĩmagũmĩra na rĩmwe magagĩcũngĩrĩria nginya ng'aragu rĩrĩa gũkwaga nginya maĩ mangĩkĩrĩma ona wa gatũĩ.
na nä kå rakionekana hihi kwahota gå korwo kå rä na kä honia angä korwo tabarä ra iria cirakä ranä rwo horo wacio nä cigå korwo cigä kinyanä ra to rä a twakorwo tå gä tarä rio nä mwandäki witå Paul Mwaniki. Reke rä u tå må rä ke ndeto ä haha ikuruhainie na kigomano kinene kiria gitanyitwo gukorwo gikihanika guku Nairobi kwambä rä ria må thä wa mwambä rä rio kiumia gä å kä te kigomano kigiä marä a matå rigicä guku Nairobi na nä atä gukorwo kwina president kana atongoria a mabũrũri matanyihä 24 arĩa magũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarĩrĩrio horo wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na maũndũ mangĩ ta macio. No harĩ ndeto ĩkuruhainio na maũndũ ta macio nĩ atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathundũrirwo nĩ President William Ruto ĩgiĩ rũĩ rwa Nairobi ĩrĩa ĩthukĩirwo kwarĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ gũtheria rũĩ rũrũ rwa Nairobi na mĩramatĩre yaguo nĩ ĩgĩire na kĩgomano ũmũthĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe honge itiganĩte ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgĩa na muoroto ũmwe wa gũtigĩrĩra rũĩ rwa Nairobi nĩ rwatherio na thutha ũcio gũtigĩrĩra ona maĩ maruo no mahũthĩke. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mbeca citanyihĩire ciringi birioni 22 na rĩu reke twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa maũndũ marakĩyumĩria kũu thĩinĩ wa kĩgomano kĩu. And as we developed the thematic areas, of which there are 10, we all agreed that it would be important to start our activities by immediately addressing the issue of pollution to the rivers and protecting the catchment areas. And that is what we will be discussing today, what you have put together in terms of action plan and activities around those 4 sections you see there. Catchment protection and restoration, mapping and reclaiming the riparian land, waste to rivers, and here looking at solid waste, sewerage, industrial and institutional waste, and drainage and hydrology. So those are what we are calling the immediate activities to address the pollution to the rivers and protect the catchment areas. And as these activities kick off and we start in a coordinated manner to see the results of our input in tackling pollution and catchment protection, we will then move in a systematic manner into the more long-term issues related with sustainability, looking at the socio-economic exploitation of the river, that is looking at how to enhance the blue and green economic activities or opportunities with the river, and looking at how we plan the way we use our land along the river's corridors. So this is something that you have come back to us and you have said we want to move fast by dealing with the immediate challenges as we look at the long term. Now, at the heart of this thinking is communities, and it's very important that we bear this in mind, that this is a community-centered approach. And even as we sit here as stakeholders, thinking and planning and drawing up our activities, we must remember why we are doing this activity, and we must make sure that we are putting communities at the heart of what we do. So, what have you told us? What have you stakeholders told us? And what is the information that we have put together said in terms of how we progress with phase 1 activities? First thing is the working groups came up with 4 or 5 recommendations, key recommendations, that we must have a coordinated and collaborative approach towards dealing with the issue of solid waste in our settlements and towns across the 5 counties that are where we are starting off with this activity. We must stop pollution or stem pollution from going into our rivers and safeguarding our rivers. We must protect our catchment areas from damage and degradation, and we must put communities at the heart of these activities. We can't do this by ourselves. We must do this with communities. So as a commission, we want to move in an organized way, and we have put our minds together with your input to come up with a vision. And this is very important because we want everybody to rally around this vision, and that is a clean and healthy Nairobi Rivers ecosystem for socio-economic transformation and climate-resilient development. So this is going to be our measuring point in terms of all the activities that we do as a team. And our mission is that we must start to see results, not just in terms of the first activities of restoration, but also beginning to see how we
utilize these river corridors. And we've set ourselves a target that by the year 2030, which is not very far, that's in the next 6 to 7 years, that we will begin to report transformation. And I can tell you from the science and the knowledge that we know about these rivers, in as much as our Nairobi rivers look bad, based on comparisons with other rivers and river restoration projects, we think that it is possible to see a tangible transformation in the next 4 to 5 years. So if we all put our efforts and start committing our energies, we will begin to see. Acio nĩ amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano kĩu kĩgiĩ ũhoro wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi rungu rwa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa yakĩamũrirwo nĩ President William Ruto, na nĩ magĩtanyĩtwo gũkĩheana mendekithia matiganĩte ma ũrĩa rũĩ rũu rũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo rũgĩtherio nĩguo rũgĩkorwo rũkinyanĩirie ikĩro iria cigĩbatiĩ. Na rĩu thutha wa riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio ro hanini, no tũgĩcokereria nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kaunti ingĩ iria tũtakĩhotete gũkorwo twaranĩirie na andĩki aitũ a mohoro, koguo tũgagĩkũria ndũgathengie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbugi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Tharaka Nithi County Government, Meru FM, KWS, Alua Lounge na NCIC. Aria moiri tole ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga. Itanagira na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Ni Matuuraini tũkĩhungura thĩinĩ wa kaunti itiganĩte kwaranĩria hamwe na andĩki aitũ a mohoro nĩguo magagĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere meyumĩrĩtie. Na rĩu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kuo tũmũrĩke maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ya 1,000 matanyĩtwo kwandĩkithia kana kwĩyandĩkithia mathomo-inĩ ma kothi cia moko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, na mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo na nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric wa Mobi. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ ũrĩa ũrakĩrũmanĩrĩra na maũndũ maya. Wa Hua, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie nĩ atĩa maũndũ makĩhana mwena ũcio. Ngatho Kimani wa Ngũnjiri gũkorwo kĩra mũrũrũ wa Kameme TV gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira na mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ũrona thutha wakwa nĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ makĩria 1,000 arĩa marehetwo hamwe gũkorwo makĩyandĩkithia kothi-inĩ itiganĩte, nĩ kothi cia moko, ũtereba na kothi ingĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩ-explainwo kana tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ principal wa thukuru ũyũ. No mbere ya njarĩtie na principal na mũmbunge wa gũkũ, reke njaranĩrie na arutwo kadhaa kana arĩa magũkorwo makĩingĩra kothi-inĩ ici. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku coke ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi we nĩ kothi ĩrĩkũ ũrenda kwĩyandĩkithia na nĩ kothi ĩrĩkũ ũgũkorwo ũkĩenda gwĩka na itanya kana ũndũ ũyũ wekwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Mathira, ũndũ ũyũ ũratũma mũigua atĩa kuona aingĩ anyu mũraikarĩte mũciĩ mũtarĩ na ũndũ wa gwĩka?
nĩ ngatho maretwa njetaga gakuhĩ wa gathũngũ gwitũ nĩ iria-inĩ. Wa mbere niĩ ndĩandĩkithĩtie na kothi ya driving. Nĩ ngenete mũno nĩ mũmbunge witũ wa Mathĩra ti wa Mũmbi, nĩ gũkorwo maita maingĩ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo tũtirĩ na ũheti wa gwĩtwara cukuru, no wa Mũmbi nĩ aronire ĩrĩ wega gũtũtwara ithuĩ cukuru nĩguo tũhote gwĩteithia kĩmũtũrĩre. Ona mũngĩrora muone mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno, noguo nĩ ngatho mũno tũracokia na tũkenete mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ kuona nĩ akinyĩte ikinya rĩa gũtũtwara handũ tũngĩteithia kĩmũtũrĩre-inĩ na tũhote gwĩtwara na mbere. Thengio. Thengio gakuhĩ. Nawe na rĩtwa rĩaku hihi ũtwĩre hihi we nĩ kothi ĩrĩkũ ũrenda gwĩka, na rĩngĩ itacokia rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ rĩa mũmbunge wa gũkũ rĩratũma wĩigue atĩa wĩ ta mũirĩtu? Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩthendũ kuma Konyo, na nĩ ndingĩenda gũcokeria mũheshimiwa witũ ngatho nĩ ikinya rĩrĩa aratwĩkĩra gũtũtanyũkĩria makĩria nĩ gũkorwo agĩtũteithia ta ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ. Thengio. Nawe nĩgetha twarie na mũheshimiwa rĩtwa rĩaku na rĩngĩ ũrenda gwĩka kothi ĩrĩkũ na ũraigua atĩa? Ngatho nyingĩ. Ama rĩtwa njĩtagwo Njoki wa Gĩtarĩ kuma wodi ya Konyo. Niĩ kothi ĩrĩa ndĩreka nĩ ya driving, na nĩ ngwenda gũcokeria mũheshimiwa witũ ngatho tondũ aingĩ itũ tũikaire mĩciĩ tũtarĩ na wĩki, aciari itũ tokorwo matirĩ na ũhoti, no mũheshimiwa witũ nĩ aratũigĩrĩire tha arona atuthomithie. Reke njaranĩrie na principal mũheshimiwa mbere rĩngĩ mũhesh gũkorwo ũwete ũndũ ta ũyũ ũkawĩkĩra ngoro-inĩ yaku kana rĩciria rĩrĩa gũteithia na kĩa yothe arĩa maikaraga gũkũ Mũng'etho riumĩte kuna hihi ũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere kana no ũroya office ya mbere ũcoke ũtigane naguo? Thengio wahu rũciũ rwitũ rwĩ thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo ndĩronire mbeũ itũ njĩthĩ nĩ kũrĩra arĩa marĩkagia form 4 makaga gũthiĩ colleges. Ndĩrauga njokanĩrĩrie kĩgĩna njĩthĩ arata na hamwe na mbeca cia CDF. O mwaka nĩ ndĩingĩragia ayuthi 1,000 thĩinĩ wa polytechnics magathiĩ magathoma kothi itiganĩte: plumbing, electrical, mechanics, hairdressing, fashion and design, na nĩgetha ngamahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ. Ũmũthĩ nĩrĩo rĩa mbere thĩinĩ wa history ya Mathĩra gũkorwo na program teno ya gũtwara ayuthi polytechnics na ngamarĩhĩra bithi yothe. Amarathiĩ gwĩka driving ndĩramarĩhĩra nginya license, makauma kũu na license. Amareka kothi cingĩ plumbing, electrical, mareka kĩgeranio kĩa NITA ona kĩo ndĩhe. Mbeca icio nacio ũmũthĩ nĩcio ndoka kũnengera different polytechnics, na nĩgetha ayuthi aya maingĩre cukuru icio ũmũthĩ manjĩrĩrie gũthoma, na nĩgetha thutha wa kahinda kanini ndĩmekĩre graduation na njoke ndĩmethere mawĩra. Mũtaratara ũyũ ndĩwĩkaga every year. O mwaka nĩ ndĩingĩragia ayuthi 1,000 thĩinĩ wa polytechnics citũ, magathiĩ magathoma makagĩa kothi cia moko makarĩkia, na nĩgetha ndĩmahe skills mahote gwĩkũria. Ngũgwetha tondũ ndĩrenda driving license. Mwarimũ rĩngĩ na rĩtwa rĩaku ũtwĩre hihi arutwo aya wanengerwo rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Arutwo aya mũtaratara ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ wa kũmahe skills. Kũgĩa skills nĩ gũkorwo atĩ nĩ akũmenya, nĩ akũgĩa na ũmenyo wa gwĩka maũndũ make, na to kũmenya ekũmenya nĩ atĩ nĩ arĩcokaga agakorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ararutithia kothi ĩyo kana skill ĩyo ararutithia wĩra nĩ arĩonaga gaciringi karĩingagĩra mũhuko. Nĩ ũndũ wa mathaa mwĩrori wa Kameme TV na Njoroge wa Kĩmani tũkorwo tũkĩaranĩria kana tũgĩthiũrũrũka gũkũ twaranĩrie na aingĩ nĩgetha tuone hihi maũndũ kana tũgĩthikĩrie maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Ona mũheshimiwa akorwo agĩtwĩra hihi nĩ mbeca cigana kana nĩ kĩgĩna kĩa mbeca cigana agĩkorwo agĩkĩhũthĩra gũkorwo akĩrutithia mũtaratara ũyũ wĩra. Na koguo Kĩmani nyambe ngũcokerie mwaro mũhũri wakwa wa mbica wa gũkũ Nyĩrĩ etagwo James Maina, na niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mwaro nĩ waku kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ona nĩ ũndũ wa mũbango ũcio ũrĩa ũragĩteithia mbeũ njĩthĩ kwehera Mũng'etho, na ningĩ no gũgĩteithia mwandĩki witũ wa kaunti ya Nyĩrĩ kwĩgĩra na license. Na rĩu reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrũmĩrĩra riboti iria irekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera atĩ bũrũri nĩ ũgũkorwo na mbura nene ya El Nino. Mũingĩ wa Murang'a nĩ ũthiĩte na mbere kana nĩ ũthingatĩte thirikari kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩtiria mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩyo. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi. Wambui angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, kaunti ya Murang'a nĩ ĩmenyekete na gũkoragwo nĩ ĩgĩaga na matuĩka kana na ituĩka rĩrĩa kwagĩa na mbura gũgakorwo kwĩna mĩtino ta ĩyo ĩrakĩyumĩria. Rĩu no ũgĩtũmenyithie meharĩria ma ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia-inĩ gĩa kerĩ kĩa mweri tũrorete wa 10?
ngatho cia mwanya uratwamukira imwe kwa imwe kuma itura ria Kigoro na guku ni gicigo bunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a. Gwiraga Murang'a no thumbe na ruhuho ni turairie mwaki na tutieanangite. Turenda kwaririria ndeto yegie mai ni tondu mai ni makoragwo mari makirathimo na riria ringi magakorwo ni marathukia na ica ikuhi ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini ruranirira ruroiga ati kwahota kugia na mbura ya muiyuro niyo yoikaine ta El Nino mweri uyu turorete na kaunti ya Murang'a yoikaine muno ni tondu ni ri irima na nikuo gukagia matuiku nayo Murang'a ya kianda kuria gwitagwo agikuo merira kana roko twendi ni kugiaga na muiyuro wa mai ni marahaga na gugagituika ndia nene. Reke twaranirie na aikari a itura riri ria Kigoro Gatanga matwire mawoni mao ni atia mangienda thirikari imekire ukoro haha niwe ngwambia nawe ritwa riaku na ni atia tungika nigetha hihi mbura yaura ya muiyuro tutikahofanirio. Hamarito makwa jetagwo David Mugai wa Mwangi ni chairman wa Kigoro Dairy. Ni turakena ni kuigwa thirikari ni ranirire kwina muihoro wa mbura guka no ni hena mundu hena kihatu nakyo kinini tondu manire matihota guthomithia arimi matihota kumuima thutha na especially to kugutu Murang'a ni gutuikaga mai ni maihuraga nguruma ikaihura no twihoya thirikari mai mara henda mbura yurite kana henda mbura ni raira magokaga tene makahota kwenja damu nigetha henda mbura yaira mai magatigaga kura magacoka kuria kwina irima na kuria kwina matuika magoka guteithia arimi nigetha magathamio tene kira gwetagira guthi kuragia andu ndoro-ini maundu mamwe thirikari ekane manirira magacoka makoya makinya kumoma thutha kumaruta ku irima iguru nigetha matiakorwo ni ituika na meka uguo ni meguteithia arimi ni meguteithia ikaria Murang'a tutie gukomba ni ikuo na mitino itagirire mamwe no tohote kurigiriria ni andu guteithio tene na kwero tene ara matagena kumare takura gutogwo bunda rangi ni Murang'a ni kuri kundu muthemba ucio ri thirikari ona kabe uthire hinya tweheria andu irima-ini mbura yake ari macoke migunda-ini yao wa keri mai magukuitu Murang'a irima-ini ni maingi muno na kuria Gatanga kenda kakuci na ithanga meje damu nigetha mai mamwe na rugongo ri makahota gutegwo na nigetha mai maikuruka ri ndeka muico andu akienda handu akuinaga ng'aragu makahota kurima na mai macio makahota kumateithia na maundu mangi to kurima na nigetha mahota guteithika tona ori ni kurabatara mbura ni kurabatara maundu maingi na meka uguo ri thirikari ri ni gukwateithia muikari wa Murang'a mati gukoragwo ni ituika mati gukoragwo ni mbura na ikuo ri tie kuonekana tutie gwetagirira. Thank you. Ni wega muno ni woni waku mwega ukana we tuhe woni waku wegie mbura ino ya muiyuro na maundu maria mungienda mekwo. Njitagwo Maina wa Gathogo kuma guku Kigoro ni sub county ya Gatanga Murang'a county na ni secretary wa Kigoro Dairy na uria ingienda kuga ni ati thirikari ni raniririe ati ni kuri na muiyuro twetereire wa El Nino na no tuge wa ihinda inene utaurite mbura na koguo ni twagwo ni kuoya ikinya riri ta thirikari kumihoya ikorwo ihaririirie kuhota ku harvest mai maya nigetha hindi ria ngikurigia na ihinda ria gukorwo kwarite riua inene thirikari ikahota kuhuthira mai macio gutwarira arimi na makarima namo. Undu ingienda kuga ni ati thirikari kuhitukira urugamiriri wa matura andu makorwo mahaririirio nigetha muiyuro ugiuka aria me kundu kuria kugia na landslide kana kugia na matuika makorwo thirikari ikorwo ihaririirio na centers iria andu acio mangitwarwo na nigetha matikanatuike magathinika hindi ria muiyuro ukire kana hindi ria kugire na matuika. Undu ucio ungi ni kuhariria mathibitari maitu nigetha gukorwo kwina ndawa ni kuri mirimu yonekanaga ni undu wa hindi ria kwagia na muiyuro ni kugiaga na homa andu makarwara korera koguo thirikari equip mathibitari maitu na ndawa iria ciagiriire nigetha ihinda riu rioka tondu tutingikihota kurigita thirikari ikorwo ihaririirie mathibitari maitu nigetha andu makorwo mena ndawa cia kuigana nigetha mirimu iyo hindi ria guka andu makorwo ni mekuhota gutangirwo na njira ya naihenya. Undu ucio ungi ni uhoro wa kuhaririria arimi nigetha kuria kungirimika kurimwo na nigetha ona mbura we tuteithiririe ni undu wa kugia na magetha na nigetha bururi witu ndukagie na ng'aragu. Thank you. Aya wina maoni mega na mabata ukorwo nawe ni tui nginya atumia na ciana nao ni mahutagio muno ni ndeto eno riria kwaura hihi no twire uria mungienda thirikari imekire. Hamarito makwa njitagwo Dr. Stephen Mugoka Hoya the veterinary surgeon na iguru ria guo the board member wa Kigoro Dairy. Uria ingienda kuga ni ati muiyuro ni uguka tondu atabiri ni matwirite ni mane gukugia na mbura nene na mbura hindi ya yoka ni kuri mirimu yukaga ya mahiu na mirimu iyo igacoka igakorwo ni rathi kinya kanyita andu ni twetaga zoonotic diseases ta murimu wetagwo Rift Valley fever. Murimu ucio unyitaga mahiu tukaga na mahiu mekuhuna tukaga na mahiu megukua na ugacoka ugakorwo na ucoka ugathie kuri andu na mundu ucio hindi agena contact na mahiu mau make kana rigi mosquito kana ni ruo rwagi
twarikia kuruma ng'ombe ro acoka rukaruma mundu wakora mundu ucio nakenagĩa na thĩna ũcio nĩ tũkwenda kuga Rift Valley Fever nĩ mũrimũ mũru tondũ nĩ mũrimũ ũragaga na no tũrie thirikari irehe njanjo kũrĩ arĩmi na nĩgetha arĩmi macanjĩrwo ng'ombe na nĩgetha tũhote kwĩgita na mũrimũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ arĩmi nĩ makoragwo rĩngĩ matekũigua makĩara gũtwara ng'ombe ciao nĩgetha ijanjwo, no tũrie thirikari onakorwo nĩ kũgera through atongoria matũra magerie kũmakindĩra na veterinary surgeons na veterinarian arĩa mekuo na andũ extension na thirikari yandĩke andũ arĩa mangĩhota gũkorwo magĩkinyĩra arĩmi na nĩo twĩtaga extension officers na nĩgetha mahote gũthomithia arĩmi aya na mamonie bata wa gũcanjĩrwo ng'ombe. Nĩ ngatho. Aya macio no mawoni nĩ kahinda gaitũ gathira nĩ ingĩaragia na inyuĩ mũheage mawoni matiganĩte, no macio no mawoni ma aikari a gũkũ Kĩgoro meharĩrĩria marĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtabania nĩ ũndũ wa mbura ĩno tũrorete ya El Nino kana mbura ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumil Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũgĩtũmenyithia ciĩgiĩ meharĩria ma aikari mwena ũcio ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbura ĩno ĩgĩtanyĩtwo ya El Nino. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya nĩ thaganĩtie gĩikaro na minister wa hinya David Chirchir hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power itanya-inĩ rĩa kũmatha anja ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũra gwa thitima guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, bũrũri gũtigwo nduma-inĩ nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũhanĩka ihinda-inĩ oro rĩothe. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda kũmenya makinya marĩa kambuni ya Kenya Power ĩrĩ namo kana makinya marĩa ĩroya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ toyũ ndũkanahanĩka rĩngĩ. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mbunge-inĩ, Minister Davis Chirchir akĩarĩria ambunge. Was running satisfactorily and stable, like I mentioned, with all the parameters within the allowed limits, and there was no incident of concern noted prior to the blackout because the National Control Center is manned 24 hours. At that particular time, 21:45 in the evening, a system disturbance occurred that led to a loss of 270 megawatts generation from the interconnected grid. The loss led to system instability and loss of synchronization between generators occasioned by the collapse. Restoration efforts started very shortly after that with the energy sector agencies in close coordination under the leadership of the National Control Center engineers. The first customer was restored an hour later at 22:59, just slightly over an hour. And subsequently, the rest were restored depending on the system operating condition and restoration of the generation plant in guided sequence. We will delve into the more details on that, but to go on to the other nationwide outages and their causes in the recent past, we have provided a table to enumerate when we've had those disturbances. On January 1st, this date, what is the East American or British? On 1st January, is that January or 11th January 2022 at 10:45 hours, we had a sustained fault of Dandora and Bakasi, Kiambere and Bakasi 220 kV line due to some 4 towers that had collapsed near Imara Daima, leading to that partial blackout that we experienced, and that lasted 31 hours. That lasted between 31 hours to 4 hours, which is basically the time of restoration of the customers who are affected. On the 2nd of November 2022, at 11:09 hours, we had a transient fault
on the 220, 132, 105 MVA transformer at Olkaria, one additional unit substation leading to partial blackout. Entire grid collapsed except the West Kenya region, which remained tied to Uganda support. And that lasted, the restoration time was between 41 minutes to 9 hours because of the sequencing of how to bring back systems which have gone down. Similarly, the same year, we had a third outage on the 24th November 2022 at 14:56 hours. The sustained fault on shut reactor 4 cruising trip of 200 MVA transformer, 3 and 4 at senior 400 kV substation, and both bus at Suswa 220 substation, leading to collapse of entire grid. The restoration again will see took between 51 minutes. Ucio ni minister wa mahinya kana wa thitima niwe Davis Chirchir agitariria maundu matiganite maria magicungireirie uhoro wigie thitima kura bururi-ini wothe, na miario no gukorwo gigithie na mbere niguo akiheane kihonia kigimainie na ni atia undu uyu utangihota gwicokera ringi kana utangicokera ringi. Mwandiki witu Batari wa Mwangi ni arakirumania na giikaro kiu ni agugikorwo agituhariria riboti yo na njira njithiranu mathaa-ini ma mohoro maria magugicoka kurumirira. Mihango ya kwiyandikithia kwa andu akuru aria matari mubango-ini wa Inua Jamii ni ambiriirio icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Nyandarua. Akuru aria matari mubango-ini uyu moigite makoretwo mahatiririkite amu hindi ya wiyandikithia wa mbere matiakinyitie miaka, no riria makinyirie miaka ya kuingirio mubango-ini uyu gutikoretwo na wiyandikithia ukoretwo ugithie na mbere. Reke riu tunyitane na mwandiki witu wa Francis Mwangi wa Wawira uria ni kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua agitumenyithia kana akiaraniria na amwe aria marakenda kwandikithio thiini wa mubango uyu. Reke tuthikiririe uria Francis arauga. Thegio imwe kwa imwe ndirakwamukira kuma guku gicigo-ini kia Oljororok thiini wa kaunti ya Nyandarua. Uguo agikorwo gitariria ni mane ati akuru na andu aria makiri na mawathe mathiete na mbere na kwandikithio na magiukite na njira nene makiria thutha wakwa makiri aingi haha, na tukiri na mubunge wa gicigo giki nda tukorwo tukinyitana nake hihi akorwo agitutariria ndeto ino makiria, akorwo agitwira hihi ni andu aigana marakorwo magitanya gukorwo makiandikithia muthenya wa umuthi, na hihi mitaratara ino ni gukorwo igithie na mbere kwa ihinda rigana ati nigetha gutigirira ati mukuru wothe ni akorwo akiandikithia na mundu wothe wina wathe. Mheshimiwa guku ni gwa Kameme no ukorwo ugitwira ni andu aigana muratanya kwandikithio muthi na mihango ino ihana atia? Thank you. Njitagwo Michael Mucera, mubunge wa gicigo giki kia Oljororok, na tukire muthenya wa umuthi kuhakikisha ati andu aria magirirwo kwandikithio, andu akuru aria mena mawathe na aria matari aciari othe ni mandikwo, na andu ni meumiritie muno. Aha ukiona ni urona makiria ma andu 500, na bado tondu tugukorwo guku nginya thaa 11 andu no meguthii na mbere na kwiyumiria, na ni turuga nginya aria matangihota kwiyumiria ringi ni kwaga means ya guka, ni tukuruta means ithu tatongoria a Oljororok tumagire muci na to make sure ni meyandikithia, na twarikia kwandikithia tondu process ino ni guthie mithenya ina tukarikia Thursday. Twacoka kuria bunge to ni kuonekana kwina andu ingi muno mateyandikithitie. Kuringana na uria tukuona numbers ni tuku request thirikari yongerere kigina nigetha mundu wothe weyandikithia atuike ni ekuheo mbeca, na budget yo yoka bunge ni tukumihitukia. Then ni tugutwara proposal kuria bunge nigetha aciari aya meyandikithia matigage kugira mbeca kundu kuraihu, mekiragirwo mbeca M-Pesa-ini nigetha mbeca icio ikamukora ari o mucii akahota kuhuthira ndagathiage thabari ndaihu kugira mbeca icio. Thengio makiria no tukorwo tukinyitana na MCA we ukiri bunge-ini ya Nyandarua, andu ni wagikiona ni andu ni akuru, na inyu muri MCA ya bunge ya Nyandarua mukuteithiriria na njira iriku gutigirira ati miturire ya akuru aya ni akorwo ikiagirira? Ni he marito makwa njitagwo Karo Wangu wa Njarara,
nominated MCA guku Nyandarua no ndugamirire gicigo kia Oljororok ngenda kuga ni wega ni undu wa muthenya wa umuthi wa mbere ni ngenda kwamba gucokeria thirikari itu ngatho ni kuona ati ni ronire ni wega iririkane andu aya itu akuru rimwe ni tuthiaga guku macinani-ini ugakora andu acio maita maingi ni mariganagira no riu gacoka ukona ati riu ni marihotaga kwionera mbeca ciao muhuko na makahota ona kwirugamirira ona aria angi matigitwo na magatigirwo ciana ringi ni ciana ciao icia mehutĩire ni turona ati ni makuhota gukorwo makihota kwirugamirira no ti gwetagirira ati uteithio kuma na kuuja koguo no nyende gucokeria wa president na njokerie kinyona muheshimiwa witu Michael Mwangi wa Mucira ni undu wa wira mwega mararuta no ni uri ingenda kuga ithuĩ ta county ya Nyandarua ni tugukorwo tukinyitanira hamwe na national government nigetha tukona na ithuĩ kuri o kaundu tureka nigetha tuhote ona ithuĩ gukorwo tukiteithia atumia na andu aya akuru ta riu onoko ni tohorota wa fertilizer ri ni kuratwikire fertilizer irehwo kinya hakuhi na andu aya akuru to no maremo ni kwigirira kumania na kuu kuraihu no yarehwo hakuhi na ofisiri makuhiriirie ri ona ithuĩ no akeno no turagika kaundu ni asante thengio makirire ke tukore tukinyitana na baba witu no ambie na rito riaku ihi ucokio tutaririe ni woka ni wandiko ihi utanyite maundu maku mekorwo magithie na mbere ate wa mbere ndacokia ngatho makiria ni undu wa thirikari itu na muheshimiwa witu ni undu wa kuririkana andu aria akuru andu ayo othe twi haha akuru amwe kuma emergency matiathomire na nikio mathina maria menamo na to nginya mundu ateithio ni muriu kana mwari tondu mundu ena mabata make riu koguo ithuĩ aria akuru twagitigwo nyumba hau ri hatire kanya monaga gukirea ri magego nimo macio ni mathirire ri githiru kamucere ndirikionagire riu kuma hau ngagicokeria thirikari ngatho na muheshimiwa toyo witu tumuthinagia muno tukamwira athie nigetha arumirire uhoro ucio riu haria ingirumiriria makiria ni aria tukwandikwo tutigatinyo ta riu nie ndina miaka 83 gitagwo Peter Waithaka ndina miaka 83 na kuma hindi iria twandikirwo 2017 ri mathire Nairobi magitinio riu uria ingiuria ni aria othe mandikwo toguo muheshimiwa arikirie kuga andu acio matuike ni qualify ni maheo riu koguo gugicokia ngatho na njuge ni wega kuri thirikari ya Dr. Ruto na munini wake Gachagua ni undu wa kurumirira maundu maya na aya nao tutumaga ayo othe nginya MCA mewira munene muno marutaga to twamatuma magakinyia kwe muheshimiwa uhoro gathi Nairobi ni wega mwe twacokia ngatho asante sana thengio makiria ni wage kigwa baba witu uga ni akena muno ni agekiuga ati muturire wake ni gukorwo ukigacira na njira iria yagereire ni undu wa mahinda njokie mwarokore mwena wa studio kuma guku Oljororok county ni ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV ni jitagwo Francis Mwangi wa wira muno mundu gwitwo Francis Mwangi wa wira ukiaraniria hau na andu aria makiyumirite niguo gukorwo magiteithika na mubango uyu wa inua jamii thirikari ni iraniire ati ni gukorwo ikiongerera andu matanyiheire 500,000 thiini wa mubango ucio na ni mari amukagira ciringi 2,000 oro mweri cia kumateithiriria gwitindika toguo muthuri ucio korwo akirekereria kiuga ni ati maundu hihi ni magethiaga uguo na magakirituhana gugaibatarania uteithio ungikionekana ungikiuma na thome uguo na ni tugukihoka ati thirikari ni gukorwo igikinyaniria mubango ucio na njira igwete na ningiona ritana riu riageikio ni ati andu ni aingi toguo gukwiritwo ati kuri na ihinda andu matakorirwo makiyandikithia na koguo ihinda riu andu no makuraga bado na miaka no yongererekaga koguo ni tugukiuga ati andu makiri aingi korwo hihi abunge makioya ritana riu riageikio ni mubunge wa mwena ucio arigie kuongerera kigina kia aria magukiguneka hihi kwaya gukorwo andu aingi no magunike na mubango ucio hau niho tukwamba gwikirira gaturumo Ndurumeni Matuuraini niguo riu twambe twikirie ro hanini na tugicokereria tuko tukiingira thiini wa mohoro gitau leke tucemanie wona ciahanda thaa 7 cia miaraho Kameme TV muthegi wa ruriri
the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.